Mĩũngũrwa 10,000 ya mĩtĩ ya matunda nĩ ihandĩtwo matũũra-inĩ ma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo, na mĩtĩ 600 nĩ ihandĩtwo kanitha-inĩ wa ACK wa Ngong'u. Mĩũngũrwa ĩno ĩheanĩtwo nĩ andũ a wendi mwega ũnyitanĩri na thirikari kũgerera ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ. Mũingĩ no ũrĩtio kũhĩmbĩria ũhandi na ũkũria wa mĩtĩ hĩndĩ ĩno kũraira nĩguo gũteithia thirikari gũkinyĩrĩria kĩoneki gĩa kũhanda mĩtĩ bilioni 15 gũkinyĩria mwaka wa 2032. This is not the first time for us to do it. We did it in 2021, and then we are doing it again. This time we are planting 200,000 trees in 6 counties. So it's a great opportunity for us just to be part of it, because we love our fellow brothers and sisters, and we are doing it truly out of love. For Kajiado, we have gotten 10,000 of these readings that we are going to distribute to the CBOs. The reason why we want to do the CBOs is because CBOs already organized part of the community. So we want to make sure that we plant these trees in a big area, not the one in the homes, but our wish is we plant in big areas where probably we are going to see them grow. Kundu guku Kajiado no tuhandite miti ungira kundu kuingine kuri no na ningi ungiuma nja ya itura riri ritu gutikona miti ya kuigana. Uguo no njurie andu aria makoragwo mena migunda kana ona kana kaburoti tondu guku gwatukire kwa buroti ni wega muno korwo no kuhotekeke andu mahande miti. Lakini kwa wakati tumeanza kupata mvua kiasi, na nikapenda wahimize wakaaji wa sehemu hii waishikilie na waendelee kupanda miti kwa wingi. Tuko na nurseries sehemu hii ambayo siko na miche za kutosha katika idara ya Kenya Forest Service.